Thukuru nyingi kuma mwena wa Thika ni irandikithirie maumirira mega kigeranio-ini kia mwaka wa 2023 gya KCSE kuria arutwo maregwatĩire grade cia A ona thengia wa mathina maria macemanagia namo magithoma. Imwe cia thukuru iria irekĩte wega ni thukuru wa Thika High kuria arutwo ana marari na grade ya A guku na wangi 28 makigwatĩra grade ya A-. Naguo thukuru wa secondary wa iritu wa Karibaribi na uria ni wa gikiro gya kaunti ni umwe wa mathukuru maria marerutanirie muno kuria arutwo ana maregwatĩire grade ya A na wangi maregwatĩra grade ya A-. Akiaria hindi ya gukungũĩra maumirira maya, mũrutani munene wa Thika High augĩte thukuru uyu ni ungirekire wega makiria no muhinga munene ni namba nene ya arutwo. Ni turageire na improvement ya transition to the university from 70.1% to 78%, haria ciana 351 ira qualified to go to the university out of the 450 candidates aria tura prepare for KCSE. Mwena-ini wake murutani munene thukuru-ini wa Karibaribi Faith wa wira augite ona thengia wa thukuru uyu gukorwo wambiriirio miaka 6 mihituku muhinga munene ukoretwo ari namba nene ya arutwo. We are very happy because we have registered results we have never registered previously, that is an A- and an A-, and we are very proud. Ihinda-ini o riu mumemba umwe wa bodi ya thukuru ucio Francis Kuria nioritie thirikari ikirire gwaka thukuru makiria niguo kunyihia muhihinyano. Na kuo mwena wa Kayole family itiganite ni iranyitanire gukungũĩra maumirira mega ma kigeranio gya KCSE thutha wa arutwo aria maraumite thukuru-ini cia Meru High, Buruburu na Precious Blood gukorwo mekite wega. Ni maugite ati ona thengia wa gicigo giki gukorwo gigikuruhanio na ciiko cia wikinae kuri na arutwo mari na uhoti wa gwika wega. Kaunti ya Embu Eric Macharia kuma thukuru wa Moi High ni umwe wa arutwo aria marekite wega kuri aregwatĩire grade ya A. Ningeenda kurutha course ya medicine tondu ni monete andu engi ni marateseka muno na maurwaru mengi engi magatura mwivoko tondu wa gutura ndagitari ya kuigana bururi iri uyu. Na kuo mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga kurari na gikeno arutwo arutani na aciari magikũngũĩra ũhotani wa Brian Muthuri uria urari murutwo thukuru-ini wa anake wa Kianyaga na arahĩtũka na kwĩgwatĩra grade ya A-. In school I used to be disciplined, no sign of indiscipline, but I used to cooperate with my teachers. I even congratulate my class teacher, Mrs. Karani. And God helps me. I would like to join University of Nairobi and pursue a bachelor's degree in medicine. KEERI Kameme TV, Jitagwo Nyambura wa Kiruba.